Aikari meyumĩrĩtie kwĩrorera waya na cuma cia gũtambia hinya wa thitima iria igũire kĩroko gĩa thaa 4 cia rũcinĩ hakuhĩ na ndemu ya Kiambere kaunti ya Embu gũthiĩ ceceni ya Kenya Power ya Embakasi. Ona thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho, andũ amwe megũkungaga waya ici iria itambagia hinya wa thitima mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ya kambuni ya Kenya Power, Nairobi, gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ithũĩro rĩa bũrũri, gĩcũa-inĩ, rũgongo rwa bũrũri na nyanza ya mũhuro nĩ ĩmwe ya mĩena ĩrĩa yũrire thitima nĩ ũndũ wa waya icio. Ũndũ ũyũ ũtũmirie Kenya maitũrũre marakara mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩria arĩa mahũthagĩra thitima wĩra-inĩ wao. No na kũhana ũguo, kambuni ĩno nĩ ĩhoete ũrekeri o rĩrĩa ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ikĩngĩ icio cia thitima kũgũa wambĩrĩirie. Thitima nĩ irĩkĩtie gũcoka matũũra-inĩ maingĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na kũrĩa citarĩ ciracoka, Kenya Power yugĩte ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.